Muciĩ-inĩ kwa Njoroge wa Gĩtaũ, kamwana ka mĩaka 5 karĩa kerĩga gũtharĩkĩrwo na kũragwo nĩ hiti, nĩguo atongoria na aikari a Nyacaba Juja matũnganĩte makĩnyitanĩra na bamĩrĩ gũcakaya gĩkuũ gĩa kamwana gaka. Mũmbunge wa Juja George Koimbũri augĩte matigwĩtĩkĩra aikari a Juja magagio rĩngĩ nĩ nyamũ ici cia gĩthaka. No wega tũgĩage na nja ya mũtũrĩre wa ciana citũ, tutige gũikaraga hĩndĩ ciothe tũkĩaria ũhoro wa hiti, nginya twakinya kũrĩa mbunge tũgetagwo atongoria hiti. Inyuĩ mwĩ hiti? Mĩario ya Koimbũri ĩgĩkĩrwo ũritũ nĩ Gathoni wa Mũcomba ũrĩa ũrĩtie thirikari kũgitĩra aikari a Juja. Tondũ nĩ njũĩ ruo rwa ũciari, gũtigwo nĩ mwana mũnini nĩ ũndũ wa nyamũ ya gĩthaka. Sasa ndaigua thirikari ĩ gũkũ. I want to address you as a mother. The pain of losing a child is unbearable. And we cannot play politics with the lives of the people of Juja again. Aikari a wodi ĩno ya Wĩteithie makiuga nĩ manogete gũikara na hahũ na kwĩhũgaga tharĩkĩra cia hiti. Sisi kama watu wa Wĩteithie ama sisi kama watu wa Juja huwa waoni sisi kama ni binadamu. Matiraigua kĩrĩro gitũ ũcio nĩ ũhoro wĩna ruo rũnene mũno. Atongoria na aikari a mwena ũyũ mathiĩte na mbere na gwĩtia kĩhoto kĩa Njoroge wa Gĩtaũ, kamwana karĩa koragirwo nĩ hiti rĩrĩ bamĩrĩ ĩrĩgĩrĩirwo gũkamũthika mũthenya wa rũciũ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV, Nyacaba Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.